Aikari a itũũra rĩa Ngũrũ-inĩ hamwe na ahũri biacara marĩ na ciũria kĩondorita ciĩgiĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo nĩ kambuni ya Far East na ĩrĩa ĩrakoretwo ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gwaka bara ya kuma Karũgia gũtuĩkania Ngũrũ-inĩ o nginyagia Mathara-inĩ kũrĩa ĩnyitanĩte na bara ya Nyokanyoka. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩga kũrekererio nĩ mũmbunge wa Kandara Alice Muthoni Wahome kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria, yugĩte kambuni ya mbere ĩrĩa yahetwo tenda ya waki wa bara nĩyo yamũkinyĩire makĩenda handũ mangĩamba obici ciao, na hau mũmbunge ũyũ akĩona handũ hega na harĩ na wariĩ nĩ Ngũrũ-inĩ na kũrĩa metĩkanĩirie mahũre kambĩ ho. Tondũ kũndũ kũu nĩ gwagĩkomborithirio rĩ, twathikĩrĩria mũno rĩ, ona arĩa me mũciĩ na arĩa me buroti marĩa mena kũu nĩkĩ komborithagio. Ũrĩa ũkomboraga rĩ, ũkomborithagio ndakĩrute mbeca twakĩrwo mũciĩ mwega. Thutha wa kambuni ya Far East kũheo tenda ya waki wa bara ĩno, thutha wa kambĩni ya mbere yanyihĩrwo nĩ kĩgĩna, mahũrire kambĩ haha na makĩrehe macini ciao cia mũhĩrĩga wothe. Mwaka mũhĩtũku, cibũ wa itũũra rĩrĩ nĩagĩire kĩrĩko na kambuni ĩno na kũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩmetĩkanĩirie gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda kĩrĩhagwo ciringi 180 o mwaka, na hau akĩamũkĩra kĩgĩna kĩa mbere na nĩkĩo deposit. China Far East Company nĩ marĩ na agreement mandĩkanĩire na cibũ ũrĩa gwĩtwo tiwe Samuel Mũngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa magire na agreement ĩyo na gataithĩtĩ-inĩ kau harĩ mbeca cironekana nĩ maiguithanĩirie harĩ na deposit ĩigĩtwo ho ya ciringi 180. Icio nĩ 180 ĩyo yarĩ deposit. Ũgacoka waĩkora harĩ 180 haha mandĩkĩte nĩ o mweri, nĩ o mwaka. Icio nĩcio mandĩkanĩire. Mũingĩ wa mwena ũyũ ugĩte ndwakuruhanirio hĩndĩ ya ũkinyanĩrio kwa ikinya rĩrĩ, rĩu makĩũria mbeca iria ikoretwo ikĩrogotwo ihũthĩrwo kũmakĩra thoko ya kĩrĩu. Aikari a gũkũ Ngũrũ-inĩ handũ ya rũma nĩgetha kĩrĩa site ĩno yakwo haha matiarĩ na ũndũ wa kwĩrwo atĩ handũ hau nĩ hekũhũthĩrwo nĩ andũ metagwo China, na mũgũnda wothe wa mũingĩ ũkĩhũthĩrwo either nĩ dispensary ĩrenda gwakwo ho kana nĩ thukuru, no nginya gũkorwo kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo public participation. Andũ magetwo magaikara thĩ makauga ũrĩa mangĩenda. Koguo mũgũnda ũyũ ti atĩ nĩ wa mũndũ kĩũmbe, mũgũnda ũyũ nĩ wa mũingĩ, na harĩa hacokire gũtuĩka atĩ China nĩ moka na maingĩra ho, maingĩrire na njĩra aikari a gũkũ matoĩ. Na rĩu twĩ haha andũ othe me haha makĩenda kũmenya ndeto ũtheri wa ndeto ĩno yothe China matanakwĩra icio ciao nĩgetha matigagĩtigwo ta mũthiko ũcũwe. Hau nĩho tũrĩ. Na kuona mbeca ici tiũĩkaine kũrĩa irĩ, rĩu rũhonge rwa ũthuthuria nĩ rũhoetwo rũingĩrĩre nĩguo rũteithĩrĩrie kũmenya kũrĩa mbeca ici ithiaga. Honge ici tũrũkumio kinya DCI kinya ciothe ana CID no moke gũkũ matũteithĩrĩrie nĩgetha mũingĩ ũyũ ũninĩrwo kĩrĩro, tondũ mena maithori maingĩ mũno. Ona tiga no kũmenya tũrageria maita merĩ matatũ mangĩrĩ kuoya mathigi na nĩgetha ndeto ĩno kayo kao gakinyĩke na kũrĩa mbere, tondũ gatirĩ mũndũ ũrakaigua rĩu. Na no ndĩrehoya na no ndauma haha no ngũthiĩ hangĩ, nĩ tũroria DCI oke investigate ũhoro ũyũ, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũronania atĩrĩrĩ wĩna ũndũ ũngĩ makĩria, wĩna ũndũ ũngĩ makĩria tatĩ tocibũ hau tocibũ hena ũndũ ũngĩ makĩria na wĩna ũritũ mũno makĩria. Ikinya rĩakwa rĩa kwaranĩria na cibũ wa mwena ũyũ nĩ rĩringĩte ihiga, kuona nĩ aregete kwaria ndeto ĩno na kũrĩa aranjerekeirie kũrĩ mũnini wa County Commissioner Kandara. Kiumia gĩkĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri, wabici ya mũmbunge, MCA hamwe na atongoria a ahũri biacara Ngũrũ-inĩ nĩ magĩte na gĩikaro kĩa hamwe kwarĩrĩria ndeto ĩno, kũrĩa ACC wa Kandara augĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthuthuria cibũ ũyũ. So tumesikia kilio yao na tukasema ya kwamba tunaanzisha investigation. Uchunguzi tumeanzisha na hayo maneno yatabainika na itajulikana kama ni ukweli ama ni uongo. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.